Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwamugeithia eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Nithwe a yuthi a Theophilus Church Jathaini nituramwitira semina ya yuthi iria igakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri uyu wena. Ngai wa muoyo amurathime mugiuka. Muriega eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Hamarito mako geto Simon Kemani ni honokete Jesu ni mwathani. Ithuĩ twĩta yuthi a Theophilus nĩ tũramwĩtĩra seminar ĩrĩa ĩgakorwo kuo Monday tariki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Arĩa yuthi nĩ tũmweteite handũ hothe yuthi ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũmwĩtĩte na mwĩ karibu sana. Ha gũkoma nĩ bure na gĩa kũrĩa nĩ bure. Ngai wa muoyo amurathime tũgĩũka gũthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na tũramwarika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa yuthi gũkũ Jathaini headquarter itũ na tũramwarika mũno. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, twamwĩta mũrĩ othe kũrĩa guothe mũrĩ, tũramwarika thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩ njĩtagwo Maceduta kuma Theophilus ya Thika Church na ndĩta mũyuthi ndĩramwelcome thĩinĩ wa seminar ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April na nĩ tũramwelcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndĩgũkũ ũguo kanitha-inĩ njĩtagwo James Mwangi, tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thĩinĩ wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩkũkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja, we mũyuthi ũratwĩrorera gũkũ ũguo kwa Theophilus. Hamarĩtwo njĩtagwo Nyambu, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ amenyereire. We wĩ hau nja na wĩ mũyuthi, serve the Lord when you are young. Nĩ tũragwĩtĩra seminar ĩno, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV, hamarĩtwo njĩtagwo Karo, ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi, you're welcome to the church. Mũciari mũrekererie ciana cianyu arĩa mekuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania, you're all welcome na Ngai amũrathime. Tũramweterera mũno mũgoka and God will bless you. Muremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesu nĩ aramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire
wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩkio baba mũrĩega na ciana cia ngenge Mukona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩkio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ oro nĩ moĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩkio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩkio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩkio matagĩrĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu ũtigane na andũ anyu ihinda nĩ ikinyu ũtigane na itũũra rĩanyu nĩgetha ũgatungatĩre na ũkamathie Ngai wa arĩa marĩ muoyo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha Ngai witũ angĩrotũteithia na atũhotithie gũtua matua mega ona matua marũmu kũrĩa twanatũũra tuohetwo ona kana tũkanyitwo nĩ ihinda rĩega na ihinda rĩrũmu rĩa gũtua matua mega na matua marũmu ma gũtungatĩra Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ twĩtigĩirie ma gũtungatĩra Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩte na thutha ma gũtungatĩra Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ twĩtigĩte kana tũkeyohithania naguo ũguo reke Ngai witũ atũteithie na atũhotithie gũtua matua mega gũtua matua marũmu na matua mathaka ma kũmathia ma gũtungatĩra na ma kwambararia Ngai wa arĩa marĩ muoyo jina la Bwana litukuzwe kanitha wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngetwo Pastor Daniel Karanja ngatĩa Ngai na ngambararia Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ ũndũ ũcio ngakĩrirĩria gũtungatĩra Ngai na kwambararia Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church tũkanyitanĩra tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova na tũgagĩtĩa Ngai na tũkambararia Ngai ũyũ witũ na tũkanenehia Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai wa magegania tabarĩra ya thigari cia Jehova ĩgũkinyagĩrĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginagia harĩa irĩ handa thaa 3 cia rũcinĩ no mũthĩ Ngai agatũteithia tũgakorwo na our producer nĩwe watwambanĩrĩria nake etagwo DJ Kevis na ngwĩciria nowe cameraman wakwa na ngagĩtĩa Ngai na ngakĩambararia Ngai ũyũ witũ na nganenehia rĩtwa rĩa Ngai na ngatũgĩria rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ ũndũ ũcio ngaiga atũrĩa mbararĩte atũrĩa tũgĩrĩte na atũrĩa nenehete maũndũ-inĩ marĩ mothe na ngauga DJ Ngai wa muoro kũrathima na arogwĩka maũndũ mega na arogwĩka maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ wa wagĩrĩru na wĩhokeku wa Ngai ũyũ witũ na tha cia Ngai ũyũ witũ ũguo we tũranyitanĩra nawe mwena-inĩ wa Theophilus TV ĩtĩkĩra gũkinyĩria ndũmĩrĩri na kũshare na gwĩta mũndũ ũcio ũngĩ wĩna umĩre ndũgĩakie TV na nĩ gũgĩũkirwo na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega we tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria
arĩ o YouTube ndũĩtĩkĩre kwĩra mũndũ ũcio na nĩ tũkinyire, mwĩre karibu sana nĩ tũkinyire. Nawe nyingĩ tũranyitanĩra nawe ona Facebook, ĩtĩkĩra kũmwĩra nĩ tũkinyire, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima ithuothe na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtũgĩ. Ngwendaga tũhoe nĩgetha tũkĩgĩe na ihinda rĩega rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai na rĩa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na rĩa gũkĩaranĩria, tondũ nĩ kwaranĩria twaranagĩria, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na twaranagĩria ndeto njega cia Ngai ũyũ witũ. Reke tũhoe kanitha na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. O rĩngĩ mwene hinya na mwene ũtũgĩ, we Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe, we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga mũtũra muoyo, we Daudi arakũrongoreirie na aragũkaĩra na ndũnamũtiga irima-inĩ rĩihũrĩte mũro Mwathani. Ĩndĩ nĩ gwĩkĩra ũrekĩrire magũrũ make hinya mwerũ, nĩgetha atuĩke wa kuma thĩinĩ wa irima rĩrĩ araikĩtio thĩinĩ warĩo. Ndakũtĩa na ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngiuga ti itherũ we wĩ Ngai kĩhoti, ngiuga ti itherũ we wĩ Ngai mũigua tha, ngiuga ti itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na maũndũ ma ũtũgĩ. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia, ndakũnenehia na ndagũtũgĩria kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru. Ndaiga nĩ wagĩrĩire kwambarario, ndaiga nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio na kũnenehio, ndaiga nĩ wagĩrĩire gũtĩo mũtũra muona mwene hinya, ndaiga nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe kĩgongona kĩa mana kĩihũrĩtwo nĩ thayũ. Ũrogocwo na ũrwambarara mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ũrogocwo na ũrwambarara mwene hinya na mwene ũtugi, ũrogocwo na ũrwambarara mwene thayũ, ũrogocwo na ũrwambarara kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru. We Ngai kĩhoti wa mothe Mwathani, we Ngai wĩkaga maũndũ manene, we Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi, we Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania, we Ngai wĩkaga maũndũ mega na maũndũ mathaka. Ndagũtĩa ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndatheria na kwamũra studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo, ngĩmĩamũrĩra Ngai ũwĩyo, Ngai wĩiguaga, Ngai wĩkaga, Ngai ũcenjagia na Ngai mũgarũri. Ndaria wega waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku, ndaria ũnene waku na ũgitĩri waku Mwathani. Ũtorania waku nĩguo ndawaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, mũtũra muona mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtugi na wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai wa magegania, kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru. Ndatheria na kwamũra studio ĩno mũtũra muona mwene hinya na thakame ya Jesu Kristo wa main studio Jehova, na thakame ya Jesu Kristo o ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio nĩ to wa ndungata iria wĩhokeire tũgwatanĩra nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩa marĩ macini-inĩ ndia-inĩ arĩa angĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ, ndaria tha ciaku Mwathani, ndaria wagĩrĩru waku na wĩhokeku waku, kĩgongona kĩa mana kĩihũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha. Kĩrĩa ũthagathagĩte twarie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũtũra muona mwene hinya, reke gĩtuĩke gĩa kwario na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũtuĩke agũkĩamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani, tũtuĩke agũkĩnyita ona gũgĩtaũkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kĩgongona kĩa ma ona kĩa ũtheru. Ndagũtĩa ndakwambararia, ndagũtĩa ndakũnenehia, ndagũtĩa ndagũtũgĩria, ndakũgoca kwambararia ona ndakũnenehia, kĩgongona gĩtheru na kĩihũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ Ngai wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ Ngai kĩhoti mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndaiga nĩ wagĩrĩire kwambarario, ndaiga nĩ wagĩrĩire kũnenehio, nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio, nĩ wagĩrĩire kwambarario na gũtĩo, kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru. Ndagũtĩa ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ,
ũmũthĩ ndagũtĩĩa ndakwambararia gĩkĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka mũtũra muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia na ũkagarũra mũthĩnjĩri ũrĩra rĩtwa rĩaku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mangĩ o mothe nĩ rĩtwa rĩcenjagia na rĩkagarũra mũtũra muoyo nĩ rĩtwa rĩhingagia mũtũra muona mwene thayũ nĩkĩo ndakwambararia nĩkĩo ndakũnenehia nĩkĩo ndakũgoca ndagũtũgĩria ndagũtĩĩa na gũkũnenehia kĩgongona kĩa ma ithe tiwe ũratwĩrire nĩwe Ngai wa Ibrahimu nĩwe Ngai wa Isaka na Jakobo na ũrarĩkĩria gũtwĩra we wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũguo we wĩ Ngai witũ tondũ tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amu Ibrahimu ndatũire Mwathani Isaka ndatũire ona Jakobu ndatũire niĩ na andũ aya nĩithuĩ tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo ũratwĩra wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo gatũrũme ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ithe tiwe ũrandirikania na ũkanjĩra atĩrĩrĩ atĩ we Ngai nĩwe ũraugire thĩinĩ wa Isaia 3:10 Jehova God atĩ njĩre andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru mahinda-inĩ mao ma marigĩrĩrio kana matukũ mao ma marigĩrĩrio we nĩ ũrĩtũma magacĩre we nĩ ũrĩtũma marũgame wega we nĩ ũrĩtũma mehande na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire in the mighty name of Jesus Christ ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru ndagũtĩĩa kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ thayũ ndagũtĩĩa kĩgongona gĩcenjagia na gĩkagarũra ndagũtĩĩa kĩgongona gĩkaga maũndũ mega ona maũndũ maũtugi kĩgongona kĩa mana kĩa thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ Ngai mũigua tha mũtũra muoyo ndagũtĩĩa ndakwambararia ndagũtĩĩa ndakũnenehia ndagũtĩĩa ndakũgoca mũtũra muoyo ndagũtĩĩa ndakwambararia kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako jioni hii ya leo mtakatifu ni asante kwa sababu ya ukuu na uaminifu wa jina lako Bwana wa mabwana uhimidiwe na utukuke Jehova Mungu uhimidiwe na uinuliwe mfalme wa wafalme uhimidiwe na uheshimike Bwana wa mabwana uhimidiwe na uinuliwe Jehova Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zako Mungu wangu ni thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mwathani ni thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ Ngai wa magegania Jehova ni thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ Ngai mũigua tha gatũrũme igũrĩtwo nĩ hinya ndaiga wa mbarare ndaiga ũnenehe ndaiga wa mbarare ndaiga ũtũgĩre na ũgocwo ndaiga ũtĩĩke na wa mbarare gatũrũme igũrĩtwo nĩ thayũ amũkĩra ngumo irio na gĩtĩo nĩ ciaku gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene mũtũra muona mwene thayũ pokea sifa pokea utukufu pokea heshima pokea mamlaka pokea utukufu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu heshima na utukufu ni zako asubuhi ya leo uinuliwe na uhimidiwe Bwana wa mabwana uinuliwe na utukuke Jehova Mungu uinuliwe na uabudiwe Bwana wa mbinguni kwa sababu ya ukuu na uaminifu wa jina lako kwa sababu ya ukuu na ushindi wako Bwana wa mabwana mchana huu wa leo mfalme wa wafalme ninanena baraka na uwezo wako ninanena ushindi wako na ukuu wako ninanena uaminifu wako Bwana wa mabwana in the mighty name of Jesus Christ rima shaka baganda ribu zaka bayanta ramamazia rima shaka baganda ramamaziki ribiganda ura baba shaka baganda my God and my Father ninakuinua ninakutukuza ninakuinua ninakuheshimu ninakuinua ninakuabudu ninakuinua ninakupa sifa katika jina la Yesu Kristo uhimidiwe kwa sababu wewe ni mwema uhimidiwe kwa sababu wewe ni mwaminifu uhimidiwe kwa sababu wewe una nguvu wewe una uwezo wewe unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo
Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima na hata pia mamlaka mchana huu wa leo. Ni asante kwa sababu ya ukuu na uaminifu wako. Ni asante kwa sababu ya ushindi wako, Mungu wangu na Baba yangu. Unastahili kuinuliwa, kuabudiwa. Unastahili kupewa sifa na kutukuka, Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na uhimidiwe. Uinuliwe na upewe sifa. Uinuliwe na utukuke, Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Baba, jina la Mwana na hata pia jina la Roho Mtakatifu. Ninakuinua, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuabudu, ninakuinua, ninakuheshimu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Tunapoendelea na ibada ya mchana huu wa leo, ndani ya ibada ya hii mfalme wa falme, ona thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thigari cia Jehova, ni wewe tunayetazamia, ni wewe tunayegojea, ili kwamba unene na mioyo yetu. Ombi letu na tamaa na shauku la mioyo yetu mchana huu wa leo ni ya kwamba unapowakumbuka wengine, unapowabadilishia wengine hali, unapoinua na kuweka ushuhuda ndani ya watu wengine, Bwana, hata nasi usitupite. Usitupite, mfalme wa wafalme. Unapowainua wengine, unapowabariki wengine, usitupite. Unapowakumbuka wengine kwa njia kubwa na njia ya ajabu, tunaomba usitupite mchana huu wa leo. In the mighty name of Jesus Christ. Uinuliwe na utukuke kwa sababu wewe ni mwema. Uinuliwe na uabudiwe kwa sababu wewe unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu na mambo yaliyo mema na mambo yaliyo mazuri. In the mighty name of Jesus Christ. Ninakutukuza, ninakuinua, ninakutukuza, ninakuabudu, ninakutukuza, ninakuheshimu, ninakutukuza na kukuabudu mchana huu wa leo katika jina la Yesu Kristo. Na nena baraka, mfalme, na nena ushindi wako na ulinzi wako hata juu ya viongozi wetu wa Theophilus Church, Bwana wa mabana, our Archbishop John Githira na wa Bishop Rachel Wangare. Wabariki na uwatende mambo mazuri, wabariki na wainue kwa njia kubwa na njia ya ajabu, mfalme wa wafalme. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea mamlaka, pokea ukuu na hata pia ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Wazingire na wainue kwa njia kubwa na njia ya ajabu, wanapoondoka na wanaporejea, na nena ushindi juu ya maisha yao. Rameteria ruiligo rwa mwaki wa Roho Mutheru, magitere kumana na urua muthemba wothe, magitere kumana na bara cia muthemba wothe, magitere kumana na thugundo cia muthemba wothe, mutura muoyo thiini wa ritwa ria Ngai, ithe Ngai Mourio, ona Ngai Roho Mutheru, mutura muoyo. Ndaria utorania waku Ngai, ndaria kirathimo giaku Ngai, ndaria hinya waku na utugi wako, ndaria wagĩrĩru waku na wĩhokeku waku. Tha ciaku nĩcio ndaciaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ Ngai mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ Ngai wa magegania. Ũrotĩo na ũrwambarara kĩgongona kĩama, ũrotĩo na ũroneneha igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani. Wĩra ũrĩa ũmehokeire na ũkamanengereria nĩ wĩra mũritũ, ũrabatara your support Jehova. Ndametĩria ũteithio wako Ngai, manyitirire financially Ngai, manyitirire physically Mwathani, manyitirire spiritually Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndaharagania thugundo na meciria mothe marĩa moru igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, ndamagĩra kĩene rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndaharagania na kwagĩra kĩene thugundo ciothe, ndaharagania na kwagĩra kĩene mĩbango yothe, ndaharagania na kwagĩra kĩene meciria mangĩ mothe marĩa moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndakũnenehia na ndakũgoca, ndagũtũgĩria na gũgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũthamakĩre na njĩra nene, na njĩra ya magegania, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, twekunĩka na kwĩrekereria thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku, ona wĩ Ngai mũtũgĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mourio, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mutheru, mũtũra muona mwene hinya, twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Harĩa hothe ithuothe tũrĩ kanitha, reke twĩtĩkĩre kuga amen, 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 amen. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũtheru, na nĩ Ngai mũigua tha, na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe.
nĩ ũndũ ũcio tũgagĩtĩa rĩtwa rĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ na tũkanenehia na gũtĩa rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Reke twĩtĩkĩre kuga amina wherever we are. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndĩna thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndoya o rĩngĩ kanya gaka just to invite you and to welcome you. We ũragwatanĩra na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus TV, karibu sana. We ũranyitanĩra na ithuĩ kuma kũrĩ nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, karibu karibu karibu, nĩgetha tũtwarane tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega na nĩwe gũtwĩka maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ ũndũ ũcio ngatĩa Ngai, ngambararia Ngai witũ, nganenehia rĩtwa rĩa Ngai na ngatũgĩria rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua-tha na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha na rĩrotũra rĩambararĩtio na rĩnenehetio na rĩtũgĩrĩtio maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake, nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũkaru wake mũingĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ ndĩ thĩinĩ wa Proverbs nĩho ndĩ na nĩ njũĩ nĩ tũkwandĩkĩrwo nĩ our producer. Proverbs chapter number 30 nĩho ndĩ. Proverbs chapter number 30 nĩho ndĩ na nĩ njũĩ Ngai wa muone gũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Ũcio ũngĩ ũtarĩ ũrakinya, just try as much as you can to invite him or her, umwire karibu sana kwenye neno la mchana huu wa leo, na ninajua Bwana wa mbinguni atakubariki na atakutenda mambo mazuri kwa sababu yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu na yeye ni mwenye uwezo na yeye ni mwenye nguvu na yeye ni Mungu ambaye anatuwazia mawazo mema na ni Mungu juu ya miungu mingine yote. Na mwimbaji wa wimbo akaimba akasema, kando na wewe hapana Mungu mwingine. Hata nasi wacha tutangaze mchana huu wa leo ya kwamba kando na huyu Mungu wetu hakuna Mungu mwingine. Jina la Bwana litukuzwe. Ila ni wewe Mungu wetu, ila ni wewe unayetupenda, ila ni wewe unayetujali, unayetuwazia mawazo mema na unayetupigania kwa njia zote zile, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, gĩthwaĩri gĩakinya hau DJ KVC nĩ gĩathira. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩranjĩra thĩinĩ wa thimo. Na thank you Shiko no anyandĩkĩra DJ no tarĩ thank you no gĩtwandĩkĩra, thank you so much. Na we Rachel Chege ndũgĩtwandĩkĩre mwena ũyũ ũngĩ, no twandĩkĩrwo nĩ Shiko mwena ũyũ. Na we Resho Chege ndũgĩtwandĩkĩre Proverbs 30. Tukwambĩrĩrie from verse number 1 tũgũthiĩ tũikũrũkĩte oro ũguo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kiugo kĩa Ngai, thank you. Nĩ ndona nĩ ndandĩkĩrwo nĩ DJ Kevis, Ngai wa mwaro mũrathima. Verse number 1, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra ũũ, maya nĩmo mohoro ma agũri. Mũrũ wa Jeki nĩ ũrathi. Mũndũ mũrũme ũcio ekwĩra Ithieli atĩrĩrĩ, ekĩre Ithieli mena ũkari. Nĩngũcokera rĩngĩ. Ici nĩcio ciugo cia ũrathi wa agũri. Mũrũ wa Jeki. Aguri mũrũ wa Jeki. Ngai ndarĩ hamwe naniĩ. Ngai ndarĩ hamwe naniĩ. Ingĩteithĩka atĩa? The words of Agar, the son of Jek, even the prophecy. The man speak unto Ithiel, even unto Ithiel, and call.
Jina la Bwana litukuzwe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ maya, the words of Aguel the son of Jack, atĩ maya nĩmo mohoro ma mũndũ ũretwo Aguri, mũrũ wa Jeki. Nĩ ũrathi wa mũndũ mũrũme ũcio. Ekwĩra Ithiraeli atĩrĩrĩ, ekera Ithiraeli mena ũkari. Mwathani arotũteithia kanitha. Atĩ ici nĩcio ciugo cia ũrathi ũrĩa ciario. Na nĩ ciugo cia Aguri. Aguri arĩ o mũndũ. Na nĩ aratha kana nĩ aria ũhoro wa ũrathi wa mũthemba mũna. Na ciugo iria araratha nĩ atĩrĩrĩ, arauga Ngai ndarĩ hamwe naniĩ. Ngai ndarĩ hamwe naniĩ. Icio nĩcio ciugo iria mũndũ wetirwo Aguri araratha akiugaga. Agacoka akoria kĩũria. Thank you. God bless you. Agacoka akaratha akiũragia kĩũria gĩkĩ ndakuona Recho, nĩkĩo ndakwĩra rathimo. Agacoka akoria kĩũria gĩkĩ. Akoria ingĩgĩteithĩka atĩa? Ingĩgĩteithĩka na njĩra hana atĩa? Mwathani arogocwo kanitha. Reke tũthiĩ verse number 2. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ndenda twenjere ũhoro ũcio pole pole. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩkĩra maũndũ mega. Ũhoro wa mũndũ ũretwo Aguri, mũrũ wa Jeki, mũrũ wa Jake, nĩ ũrathi wa mũndũ mũrũme ũcio ũretwo Aguri. Ekwĩra Athieli, aragĩria mũndũ etagwo Athieli atĩrĩrĩ, ekera Athieli mena ũkari. Mwathani arotũteithia atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, verse number 2, niĩ rĩ, ĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, niĩ rĩ, ti-itherũ ndĩ mũritũ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, ndirĩ na mbuguĩro ta mũndũ. Mwathani arotũteithia. Ũrathi ũrĩa araria ũhoro waguo kana ciugo iria araria ũhoro wacio, na gũkunda tũmaĩ hanini. Surely I'm more stupid than any man, and do not have the understanding of a man. Nĩkĩ arauga Ngai ndarĩ hamwe naniĩ, tondũ nĩetaũkwo, nĩemenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũritũ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, na to ũguo wiki, ndirĩ na mbuguĩro ta mũndũ. Ndirĩ na mbuguĩro ta mũndũ. Ũguo Aguri nĩetaũkwo na nĩemenya ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana. Aranjĩra niĩ rĩ, ndariĩ ta nyamũ, ti ta mũndũ. Ũguo na nĩ kũrĩ kĩrĩa arehanania nakĩo. Nĩ kũrĩ kĩrĩa we arona ahana na atariĩ. Mwathani arotũteithia. Arauga niĩ ndariĩ ta nyamũ, ti ta mũndũ, ndireciria ta mũndũ. Surely I'm more brutish than any man, and have not the understanding of a man. Ndirĩ na ũtaũkĩrwo ũrĩa mũndũ akoragwo na ũtaũku. Niĩ ndiũrĩ ndĩ Aguri, ndirĩ na ũtaũku ũcio. Mwathani arotũteithia kanitha wa Ngai, nĩgetha mũndũ tũthiĩ tũkĩmenyaga, tũthiĩ tũgĩtaũkagwo, tũthiĩ tũkĩmenyaga marĩa marathiĩ na mbere, marĩa marathiĩ makĩhanĩkaga, marĩa marekĩka igũrũ ya mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩarĩkia kuona karakta ĩmwe ĩrĩa ĩracũngĩrĩria auge, karakta ĩmwe ĩrĩa ĩracũngĩrĩria Aguri auge, niĩ tũtirĩ na Ngai, niĩ ndirĩ hamwe na Ngai, Ngai ndarĩ hamwe nakwa naniĩ, nĩ tondũ nĩagĩte wĩcirio, arona we ndahana ta mũndũ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ, verse number 3, ndirĩ nderuta ũũgĩ ona atĩa, ona kana ngamenya ũrĩa mũtheru. I neither learned wisdom nor have the knowledge of the holy. Ndirĩ ndenjera, ndirĩ ndatuĩria, ona kwĩruta ndiĩrutĩte ũũgĩ wega,
ona kana ngamenya uria umwe mutheru. Mwathani arotuteithia. Ni kuri maundu mundu wetirwo aguri atari aramenjera, atari aramakinyira, atari areitania kana kuyohithania namo. Mwathani arotuteithia. I neither learned wisdom nor have knowledge of the Holy One. Ndiri ndĩnjĩra ũũgĩ nĩgetha ndiũmenye. Nĩkĩo arauga Ngai ndarĩ hamwe naniĩ. Ũguo arageria gũtũconfirmĩra kana kũramba stamp. Ngai nĩathuire mũndũ ũrĩa atarĩ na ũũgĩ wa Ngai witũ. Mwathani arotũteithia. Na kĩrĩa kĩracũngĩrĩria age ũũgĩ nĩ gĩkĩ. Arauga I am the most ignorant of a man. Mimi ndiye upuuza. Ndakutiri ũndũ aguri akuaga no ritũ. Kĩrĩa gĩothe erwa, he just carried that way. Aikuaga no ũhũthũ oro ũguo tu. Akĩiyũkagio oro ũguo tu kwa wepesi na ibeba tu hivyo. Ndakoragwo na ũritũ wakĩo. Ndakoragwo akĩiyũkia ũndũ ũcio na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. He is the most ignorant man. Uguo ndware upuuza yale ambayo Mungu wetu anawaambia na kuwaongelesha. Like tutharwo ugwati-inĩ wa kumaĩrĩria. Aiko kĩo nĩkĩo gĩkũũ kĩa ignorant. Kumaĩrĩria. Ngai atukure ũgũ-inĩ wa kumaĩrĩria. Ngai agakwarĩria. Just puuza. Ebu just imagine. How could it be? Kũngĩahanire atĩa angĩkorwo mũndũ wetirwo Samueli niĩ twarĩa mbere Samueli akaigua nĩma nĩndĩretwo ndigũthiĩ reke ngome Samueli ndigũthiĩ reke ngome. Mũndũ ũcio rĩ angĩatirwo o comfort zone-inĩ yake. Igũrũ rĩngĩamwĩtirio maita macio rĩathagathagĩte matatũ rĩcoke rĩmweherere. Angĩacoka gweterera for another decade kana ihinda rĩngĩ nĩgetha rĩũke nyingĩ rĩmwĩte kana rĩmwarĩrie. Church, ũtuĩte itua rĩa gwĩka atĩa kana rĩa gũikara atĩa. Ndũreke Ngai witũ atũteithie to do what is right and to stand where we are supposed to. Na tũrũgame harĩa hatwagĩrĩire. Twarie kĩrĩa gĩtwagĩrĩire. Ngai atũtithũkanie na that spirit of ignorance. Arauga I have not learned wisdom. Ndarĩ athoma ũũgĩ. Ũguo ndawenjagĩra, ndaũkinyagĩra. He just loved to stay comfortable. Ndarenda kũgio. That is none of my business. Hana shughuli. He is the most ignorant person aguri. At that time. Umuthi twina aguri aigana. Igũrũ rĩramarĩria but they ignore. Igũrũ rĩramakania ũndũ but they ignore. Igũrũ rĩramatarĩria ũndũ karĩ kamatũma thĩinĩ wa ũndũ but aliona that spirit of ignorance. Anapuuzilia anayoambiwa. Anapuuzilia yale ambayo anafundishwa. Anapuuza kile gĩothe arafundithio na arerwo. Yeye anazidi kukipuuza. Si Mungu wetu atusaidie kama kanisa ili tusimame na ili tuwe kama vile Mungu wetu amekusudia tuwe, na tusimame mahali ambapo amekusudia tupasimame. Rĩtwa rĩake witũ rĩrogocwo. Ngai atũtigithũkanie that spirit of ignorance. Nĩracũngĩrĩria na nĩacũngĩrĩria aguri etaũkwo na amenye matirĩ mwe na Ngai. How many of us this morning igũrũ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrakwarĩria no rĩkwarĩirie na njĩra ya kĩroto, no rĩkwarĩirie na njĩra ĩtiganĩte? Nĩ igana maretwo nĩ igũrũ rĩrĩ Lydia, nĩ igana maretwo maratarĩrio Mary Maina, Bethi Gatare, nĩ igana maratarĩrio na magabundithio kĩrĩa marabundithio, but they continue to ignore that voice ĩrĩa marameigua. Matirĩ na bata nayo, matirĩ na shughuli nayo.
Mwathani arotuteithia na tutigithukania that spirit of aguri ya kuigno kiria iguru riraria. Verse number 3 yatwira atiri nire ndarie ta nyamu no ti ta mundu, ndireciria ta mundu, nginene kuri kiria arehanania nakio. Nigana metaukagwo when it's too late. Nigana they come back to their senses kama mwana mpotevu, prodigal son, after finishing all he has. Thutha wa kunina kiria giothe ari nakio, thutha wa guitanga ugai wake wothe, thutha wa kunina hinya wake wothe, niguo mundu cio arataukwo, niguo mundu cio ara come back to his senses, kamenya wow, na I'm not doing the right thing. Ngai witũ angĩroteithia tutikae ku waste even a single minute of our life, ati twitaukagwo ni turire njira riria wanake witũ ni uthirire, tuhuthirire wanake witũ wathira, niguo turataukwo ni njurire njira, riria ndumiriri indo ciakwa cirorete guthira, niguo turataukwo. At times ni wega kwiraga Ngai, Ngai ni heaga utauku, heaga ugi ihinda riria riagiriire, ndeithia gukumenya at the right time, at the right moment, ndeithia gukumenya ihinda riria njagiriirwo ni gukumenya na gugutaukwo. Mwathani arotuteithia. The prodigal son, after wasting all iria ciothe ugai wake wothe, niguo acokire gitaukwo the last minute. Wow, I have wasted my all things. Not only wasting, ngina ni athie handu riu akinya ararianira na nguruwe, mundu ari na kindu giake. Church, ithuĩ nĩ twarega kũrwo nĩ hinya witũ, kũhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tugacoka gũtaũkagwo the last minute ati wa Ngai, ni hĩndĩ ndamenya ati kumbe I am not in the right altar. O rĩrĩ ũrutire indo ciaku ciothe, rĩrĩ ũrutire thigino yaku yothe wanamĩita kĩgongona-inĩ kĩu, ona wĩta mũtungatĩri, gũtaũkagwo the last minute ati wa Ngai wa muoyo, rĩrĩ wa invest a lot, niguo rataũkwo Ngai. Kai Ngai ndwarĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Rekei twĩrute kũũria Ngai witũ from the word go. God, are you in this thing? Wĩthĩinĩ wa ũndũ ũyũ Mwathani, ati I neither learn wisdom nor have knowledge of the Holy One. Ona ndirĩ ndakorwo na ũũgĩ wa ũrĩa mũtheru. Rekei twĩgĩire twĩre Ngai nĩ kĩrĩa tũrabatara nĩ ũũgĩ. Auga ndirĩ ndagĩa na wisdom ĩyo ya kawaida ndamĩrĩ, nor kana agĩthoma ũhoro wa knowledge, ũũgĩ, ũtaũku of the Holy One, wa Ngai ũrĩa mũtheru. Ũguo mũndũ etirwo aguri amicigi maũndũ macio mothe. Ngai witũ arotũteithia kanitha wa Ngai, nigetha tuigwatĩre what belongs to us, tuigwatĩre that is which twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna kĩo, kĩu twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna kĩo. Twĩre Ngai, that is what we are praying for, that is what our hearts desire, that's what our hearts are praying for. Kiu nikio turathoya, kiu nikio turerirĩria kwamũkĩra, kiu nikio turerirĩria kũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, verse number 4, twĩ thĩinĩ wa thimo nĩyo Proverbs chapter number 30, and now we are in verse number 4, na twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova Theophilus TV-inĩ, mũrata wa Ngai, niho tũrathikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai njega na thaka. Atĩ no wanakĩambata igũrũ agĩcoka akiuma kuo, no ũcokagĩrĩria rũhuho ngundi-inĩ ciake, maĩ mori
no wako jari ko no wakujanirie na nguo yake no aromirie ituri ciothe cia thĩ etagwo atia na ona mũrũwe rĩ nake rĩ agĩtagwo atia angorwo nĩ ũĩ. Mwathani arotũteithia. Nuona cio maũndũ marĩa maratũma one piũ nĩ arigĩrĩirio kĩo gĩgaikĩra njĩra atĩ thome ndandĩkĩrwo nĩ DJ haha no wakĩambatire igũrũ agĩcoka akiuma kuo no cokagĩrĩria rũhuho ngundi-inĩ ciake maĩ morĩ no wakũnjanirie na nguo yake no arũmirie ituri ciothe cia thĩ etagwo atia ona mũrũwe nake agĩtagwo atia angorwo nĩ ũĩ. Jeni wa Shira rathimwo mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩrĩa mũndũ wĩra nĩoĩ hĩndĩ ĩyo ndakoragwo oĩ ũndũ. Tũgĩkorwo no ũhote gũcokia na kũmenya ciũria icio ciothe cirorio hau. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ amenyaga wa I thought I know kumbe I don't know. I know nothing. Well, thought I know. Rĩrĩa ndeciragia nĩ ndoĩ kumbe ndiroĩ. Nĩ hĩndĩ ndĩramenya ndiũĩ. Kaina rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ na kweri mũndũ toĩ ndoĩ na ndoĩ ti wega na tũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Ndatũire itoĩ na ndioĩ ndio. Ũguo nĩguo aguri atũire. Atũire atoĩ na ndoĩ eiraga nĩoĩ no ndoĩ kĩndũ. Mwathani arotũteithie na atũririkane na atũiguĩre tha. No anamenya maũndũ mothe ma igũrũ. No anakumbatĩria rũhuho na rohĩ. No anamenya maũndũ mothe ma igũrũ tiga Ngai witũ. No we ũmoĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩruta atĩ agerie gũtarĩria hana hahana hana hatariĩ hana haikaire gũtirĩ. Atĩ no anamenya maũndũ mothe ma igũrũ. No anakumbatĩria rũhuho na rũhĩ ũguo atĩ akarũnyita. Rũrũ nĩwe ndarehera nĩgetha ũruone. Tĩ ndarehera mũndũ etirwo Meriteri nĩgetha one. Ndarehera Lydia nĩgetha wone. Ndarehera Rachel Chege nĩgetha wone. No ũcio wanamenya macio mothe gũtirĩ. Mwathani arotũteithia. Tĩ ndarehera Tendakea nĩgetha one nĩgetha amenye. Ndarehera Gertrude nĩgetha amenye. Gũtirĩ. Kana akĩoha maĩ na nguo yake na mage gũitĩka. Tie mohire ũguo akĩmarehe amohete ũguo na makĩaga gũitĩka. Gũtirĩ wahotire kũmoha ũguo marehe. Mwathani arogocwo. Ona kana agĩkĩra ona kana agĩkĩra mĩhaka yothe ya thĩ. No ũcio warĩho mĩhaka ya thĩ ĩgĩkĩrwo. Hatirĩ. Tiga Ngai witũ. No we ũĩ mĩhaka ya thĩ kũrĩ erĩ. Wamenya ũguo you just fear him. Wamenya ũguo ũkĩrirĩria kũheo ũgĩ makĩria nĩ Ngai ũyũ witũ. Atĩ angorwo nĩ mũĩrĩ etagwo atĩ mũrũ wake rĩ mũrũwe rĩ nake etagwo atĩa. Mwathani arotũteithia. Gũtirĩ ũrĩ wahota gwĩka macio mothe. Ũguo twamenya ũguo na twataũkwo ũguo tũgetigĩra Ngai makĩ. Na kweri mũndũ na ndoĩ ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Mwathani arotũteithia. Verse number 5. Ngai nĩ ahingagia uge wake we
nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa othe moragĩra harĩ we. Every word of God is pure. Every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in him. Ngai nĩ ahingagia uge wake. Nĩ mũhingia wa ciĩranĩro, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrageria gũtwĩra. Ye nĩ mũhingia wa ciĩranĩro. Yeye anatimiza yale ambayo aliyasema na aliyanena. We nĩ atũmaga maũndũ macio makinyanĩre. We nĩ ahingagia maũndũ macio mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. We nĩ ahingagia uge wake. Kĩrĩa gĩothe arĩtie, kiugo kĩa Ngai kĩrauga uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre. We nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa mamwĩhokaga. Uge wa Ngai gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩ mũthuranĩre. Nawe nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa mamwĩhokete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kanitha, na nyitithanie na verse number 6. Weri, tiga kuongerera ũhoro. Ndĩra kũnyitithania na mũhari wa 6. Weri, tiga kuongerera ũhoro wake, ũndũ ndakae gũkũrũithia, nawe ũgĩtuĩke wa mathara. Kiugo kĩa Ngai kĩarie ũrĩa gĩtariĩ. Kinyia ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ũrerwo weri, tiga kuongerera ũhoro wake, nĩ ũndũ ndakae gũkũrũithia, nawe ũgĩtuĩke wa mathara. Atĩ andũ arĩa mongagĩrĩra uge wa Jehova marĩ ũgwati-inĩ. Atũmwo na ndũmĩrĩri ĩno, athiĩ akongerera maũndũ mangĩ. Erwo akinyie ũhoro ũyũ, athiĩ akongerera ciugo ingĩ. Mwathani arotũteithia. Atĩ add thou not unto his word, lest he reprove thee. Ndũkae kũninwo tondũ wa kuongerera uge wake. Arĩa mongagĩrĩra ciugo iria we atarĩtie, ũrerwo tiga kuongerera ndũmĩrĩri ĩtakũnete. Kinyia ũhoro wake ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Then from there you leave it for him. Ũkamũtigĩra we. Rĩu Ngai ĩka ũrĩa ũrenda gwĩka. Nĩ ndakinyia ũhoro waku, nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri yaku. No kaiganĩra ũguo. Ũkaiganĩra ũguo wagĩkinyia ũhoro wake, wagĩkinyia ndũmĩrĩri yake, wakiuga ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Mwathani arotũteithia. Reke tũtige gũtuĩka andũ a kuongerera ciugo cia Ngai ũyũ witũ. Kinyia ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Wi mũhoi, wi mũnabii, kinyia ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Wi mũini, ĩtĩkĩra gũkinyia ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Macio mangĩtigĩra Ngai, macio mangĩmũtigĩre. Rekeke ũrĩa arona nĩ kwagĩrĩire. Tiga kwenda kuga atĩrĩ, rĩu andũ aya rĩ, ndamahe ũhoro ũyũ rĩ, matikũmena. Reke ũmenwo. No ũmenwo ũkinyĩtie ndũmĩrĩri ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ũrerwo uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre. Ũguo kiugo gĩothe aragũtũma nakĩo nĩ agĩthimĩte, nĩ agĩthurĩte, nĩ kĩgerete handũ-inĩ hetagwo kĩgeri-inĩ. Ngai nĩ ahingagia uge wake. We nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa othe moragĩra harĩ we. Atĩ we wakinyia ndũmĩrĩri kũrĩa ũrĩ ũkĩrĩrwo, teng'era harĩ Ngai witũ, akĩrĩ ngo ya kũgitĩra. He is a shield. Kũgitĩra andũ arĩa metanĩtio nake.
He is a shield to those who take refuge in him. Aria mekurira hariwe, aria mekuhitha hariwe, he is a shield to them. Ritwaraga bitorero gosho. Kiugo kia Ngai kiranjira atiri thiini wa muhari wa mugwanja verse number 7 niguo kiugo kia Ngai kiranjira, na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Atĩ ndakũhoya maũndũ maya merĩ, ndũgakĩrege kũhe itanakinya gũkua. Mathani arotũteithia kanitha. Atĩ ndakũhoya maũndũ maya merĩ Ngai, ndakũhoya maũndũ maya merĩ, ndũgakĩrege kũhe itanakinya gũkua. Nĩ ihoya rĩrarũgamio, nĩ ihoya rĩrahoyo, ndakũhoya maũndũ maya merĩ, ndũgakĩrege kũhe itanakinya gũkua. 2 things I requested of you. Deprive me not before I die. Wiũrũgamĩtie ihoya rĩa gĩthemba kĩrĩkũ? Wiũrũgamĩtie ũndũ ũhana atĩa? Wiũrauga ũndũ ũtariĩ atĩa? Wiũrahoya ũndũ ũhana atĩa? Ũrũgamĩtie ihoya rĩtariĩ atĩa mbere ya Ngai? Mwathani arotũteithia kanitha wa Ngai. Mwandĩki wa thimo ingĩ arauga atĩrĩrĩ, mbere ya nguĩ-rĩ, ndakũhoya maũndũ maya merĩ Ngai. Nĩ kũrĩ kĩrĩa arerirĩria na aratanya gũkĩamũkĩra kana gũkĩona. Nĩ kũrĩ na kĩrĩa etereire gũgatũngana nakĩo kana gũgacemania nakĩo. Na thutha wa maũndũ macio mothe akagĩa na rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wake. I required of thee, deny me them, not before I die. Ndũkananyime itarĩ ndĩrehera mũhuro wa riũa. Nĩkĩ kiuwĩraga Ngai, ndũkanareke thire itonete mawĩko maku. Ndũkanareke njehere mũhuro wa riũa itamenyete na itonete ũrĩa wendaga na mũtũrĩre wakwa. Kĩrĩa wendaga nduĩke, ndũkanae gwĩtĩkĩra kũnjeheria. That is kind of prayer that you are supposed to have this morning. Atĩ Mwathani, ndũkanareke njehere thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa itamenyete na itatuĩkĩte kĩrĩa we wendaga niĩ ngatuĩka. It doesn't matter ũgereire ruo rũhana atĩa, ũrũgamĩte ihoya rĩrĩkũ. It doesn't matter ũgereire maithori-inĩ matariĩ atĩa. Mwathani arotũteithia kanitha wa Ngai. Ĩtiramakania ũgereire maũndũ-inĩ mahana atĩa kana ũraria mĩario ĩtariĩ atĩa. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ kũrĩ na ihoya rĩa rũgamio, na Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩa mũndũ ũrĩa mũthingu. Tũkĩhoya tũgĩire thĩinĩ wa Isaiah 3:10 atĩ nĩ arũgamia ihoya, auga na ndũmĩrĩri ĩno yerĩrwo ĩkinyĩre andũ arĩa athingu na arĩa atheru, atĩ Ngai witũ ndakareka andũ acio mathirĩkĩre atamakenetie, atekĩrĩte rwĩmbo rwa ũgooci thĩinĩ wao, atekĩrĩte wĩira mwerũ thĩinĩ wao. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atekĩrĩte wĩira wa mwanya thĩinĩ wao. Jina la Bwana litukuzwe. Atĩ ĩrai andũ arĩa athingu marigĩrĩrio mao
mamĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Ĩrai arĩothe athingu marigĩrĩrio mao, mamĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Nĩkĩ kiu ũrarũgamia wĩ mbere ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Nĩkĩ kiu ũramwĩra? Do things I ask for of you. O Lord, do not refuse me before I die. Nĩkĩ kiu ũhoete? Nĩkĩ kiu ũrũgamĩtie mbere ya Ngai gĩa kũgocithio thamaki wake? Nĩkĩ kiu ũhandĩte mbere ya Ngai ũyũ witũ atĩ Mwathani, ndahoya tu na ndarũgamio maũndũ maya merĩ, ndukanae gwĩtĩkĩra thire itoneire na itacemanĩtie na maũndũ maya merĩ mekĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ mũhari wa 8, tareke tũthiĩ na mbere. Verse number 8 atĩrĩrĩ, thengeria ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo. Ihoya rĩa mbere rĩrĩa rĩahoywo, thengeria atĩ ihoya rĩa mbere rĩrĩa rĩahoywo atanakua, thengeria njehereria ũhoro wa wara na wa maheni. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ kĩoho-inĩ kĩa mũthemba ũcio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Let this be your prayer. Mwathani arotũteithia. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ mũcayo-inĩ atũire ageragia kwehera kĩoho-inĩ kĩa ũmaraya, akaremwo. Atũrageragia kwehera kĩoho-inĩ kĩa ũmaraya akaremwo. Let this be your prayer. Na reke rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũkorwo nĩ rũcinĩ rwaku kanitha, atĩ Mwathani, thengerio ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo na ũrĩa wa mathara, ũhoro wa maheni na ũhoro wa wara, Ngai aũthengio thĩinĩ witũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wathengerio maũndũ macio rĩ, ona andũ mekaga maũndũ macio Ngai nĩ akũraihanĩrĩria nao. Wagĩthengerio roho wa wara na wa maheni, ũguo nĩ kuga ona arĩa makoragwo na that spirit ya maheni na ya wara oro nao Ngai witũ nĩ akũraihanĩrĩria nao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ihoya rĩa mbere rĩahoywo nĩ ũhoro wa wara na wa maheni. Ndukanareke ndonge kana thĩne. Heaga o iria ibataire. Atĩ ndukanahe nyingĩ cigatũma nyume wega-inĩ waku, na ndukanareke njũngĩrĩrie njage to an extent ya gũthiĩ kũhoya kwa ngai ng'eni. No heaga kĩrĩa kĩnjagĩrĩire. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Tondũ waheo kĩrĩa gĩkwagĩrĩire gĩtigakũima toro, gĩtigatũma ũrware depression, gĩtigatũma ũrware nĩ stress. Ngai witũ rĩkũheaga na akũhete kĩrĩa gĩkwagĩrĩire, nĩkĩo ũramenya nĩ ũkũhota kũmanage, nĩ ũkũhota gwĩtwarithia. Kũrĩ mũndũ ũtongagio, agatongio rũcinĩ rũmwe mũhunjia, ũkaigua hwaĩ-inĩ nĩ ambĩrĩria atararumanaga kambĩrĩria kũruma andũ, ataratũrĩkaga kambĩrĩria gũtũrĩkĩra andũ. Mwathani arotũteithia. No matter how far our God will take us, itiremakania nĩ level ĩrĩkũ Ngai witũ egũtwambararia, but let us rĩkorwo rĩ ihoya ritũ inside our heart. God, ona wanyambararie nginye harĩa, heaga ngoro ya kũnyiha, heaga ngoro ya gũtaũkwo na kũmenya atĩ we ũrĩ o Ngai na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Atĩ we no Ngai na ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Atũraga ehandĩte na atũraga arũgamĩte, arĩ o Ngai, nĩ gũtũra arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani arotũteithia. Atĩ heaga iria cihataire. Remove far from me vanity and lies. Give me neither poverty nor riches. Feed me with food convenient for me. Verse number 9. Mũhari wa 9 tũigua ihoya rĩake rĩa kerĩ. Nĩ ihoya rĩa mbere nĩgetha tũigua ihoya rĩa kerĩ.
na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima. Rĩa kerĩ, ingĩhũna mũno rĩ no ndiganĩrwo nĩwe, ingĩthĩna no ngaiye ndehithĩria Ngai wakwa ndehithĩrie Ngai wakwa gĩconoko. Rĩu rĩu nĩ atarĩria gĩtũmi kĩa ahoe maũndũ maya, gĩtũmi kĩa rũgame ihoya rĩrĩ rĩa maũndũ maya merĩ amahoye mbere yake nĩ gĩkĩ. Arera Mwathani, ingĩhũna mũno no ndiganĩrwo nĩwe. Hĩndĩ ĩmwe rĩ gũikorwo kwarĩ na mũthamaki. Weka rũgano kau nĩgetha ũnyite ũhoro wa rĩrĩ wa ingĩhũna mũno rĩ no ndiganĩrwo nĩwe. Kwarĩ na mũthamaki hĩndĩ ĩmwe, na mũthamaki ũyũ rĩ agĩkorwo arĩ handũ Peter Gĩtaũ. Arĩ ũthamaki-inĩ wake rĩ nĩ arĩ na andũ arĩa arutithanagia wĩra nao, arĩa mahete wĩra kũu kwa mũthamaki gũtiagaga andũ. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ mathiaga magakinya ũrĩa ũkũigĩtwo nĩ kũrĩ warutaga wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũraruta wĩra kũrĩa nja, nĩ kũrĩ ũngĩ ũraruta wĩra kũrĩa kwa ngui, nĩ kũrĩ ũngĩ ũrahe andũ ake irio ũguo. Rĩu ũyũ arĩ department-inĩ ya mũthamaki thĩinĩ nĩ amũkuhĩrĩirie akĩhĩtĩria mũthamaki. Ahĩtĩria mũthamaki, mũthamaki akĩruta watho akiuga ũyũ, na watho warĩ kuo atĩ ũngĩahĩtĩirie mũthamaki atĩ arĩ ũndũ ũngĩ no kũũragwo. Akĩrehwo mbere ya mũthamaki atanoragwo. Akinya mbere ya mũthamaki rĩ akĩenda gũtuĩrwo rĩ, na obviously nĩ aramenya ituĩro rĩake nĩ rĩrĩkũ, ũguo hatiarĩ na ũndũ ũngĩ expectigi tiga gweterera kũninwo. Akĩoya guoko igũrũ, mũthamaki akĩmũria nĩkĩ ũrenda, na nĩ ituĩro nĩ rĩrĩkũ. Akiuga ndirarega na nĩ ndĩrĩũĩ, no niĩ nĩ ndahoya tu o ũndũ ũmwe, ũtarĩ ũranduĩra na mũtarĩ mũranjoera ikinya ona rĩrĩkũ. No menye atũire ekaga mũthamaki maũndũ mega, atũire ekaga mũthamaki maũndũ mathaka mũno na maũndũ mega na ma magegania. Na ituĩro rĩarĩ rĩrĩ, wanyitagwo ũgathiĩ ũgaikio kwa magui. Arĩrete magui marĩ maingĩ mũno magakũtamburanga kũu nginya ũgathira. Akĩra mũthamaki ndahoya, itarĩ ndĩranyitwo thiũ njikio kwĩ ngui icio nĩgetha cinine. Ndahoya tu o thikũ ta 3 kana 5 mwambe mũhe na mũreke department ĩrĩa ngwĩcagũrĩra gũthiĩ kũruta wĩra thikũ icio 5 mũreke tu ndĩcagũrĩre. Akĩrwo nĩguo ũrenda? Ĩĩ nĩkũ ũrenda? Akĩrwo njĩtĩkĩria nyambe thiĩ ndungatĩre ngui icio, itarĩ ndĩraikio kũrĩ cio nĩgetha cindĩe, njĩtĩkĩrie nyambe thiĩ ndĩcitungatĩre o thikũ ta 3 thiĩ ndĩcitungatĩre. Akĩrwo nĩguo wahoya? Ĩĩ. Akĩrwo atirĩ na thĩna, but you under tight security. At the end of the day, after 3 days no ũrĩnyitio no ũrĩkio kũrĩ ngui ikũrĩe, tondũ nĩrĩo ituĩro rĩa mũthamaki. Akiuga atirĩ na thĩna. Agĩthiĩ akĩingĩra riko, arugagĩra ngui icio tũirio twega, agacithondekera irio njega, agacinyita, agathiĩ agatwarĩra ngui mũthenya wa mbere. Ranji agathiĩ kuo wa kerĩ, mũthenya wa mbere agathiĩ thaa rũcinĩ, ranji agathiĩ kuo agacitwarĩra. Hwaĩ-inĩ akĩingĩra kuo, ngui igĩkorwo nĩ ciamenya mũnungi wake. Mũthenya wa kerĩ agĩthiĩ ũtukũ nyingĩ akĩingĩra, agacibangutha, agacithathaiya, agacika maũndũ marĩa mangĩ mothe, agĩcitungatĩra for 3 days. After 3 days agĩthiĩ mbere ya mũthamaki akĩmwĩra, now my king, I'm ready, nĩ nduĩte itua na nĩ njetereire ituĩro rĩaku. Mwathani arotũteithia atĩ ingĩhũna mũno rĩ ndũkanariganĩrwo nĩwe. Nĩguo mwandĩki wa thimũ arahoya, ũngĩhe nyingĩ ndĩhũne rĩ nĩ ngũriganĩrwo nĩwe. Agĩthiĩ kwĩ mũthamaki agĩkinya,
akimwira ni ndarikia riu wirendie akiwatire na thina mundu anyitagwo agaikio tuko kana ikamba akahingirwo na ngui icio ikaimwo irio ihinda rĩa thikũ ta 3 ũguo ngui igicoka ikĩimwo irio ihinda rĩa thikũ 3 muthenya wa gatatũ akinyitwo akĩrutwo agĩũka agĩikio kũrĩ ngui iria kũrĩ muthenya wa ũtukũ etereire imutamburange na andũ acio magĩthiĩra ngui nĩ ciaumire tondũ wa ng'aragu na nĩ ciareherwo irio igĩũka ciageria kũmũrĩa akiambĩrĩria kũina karwĩmbo ainaga agĩcithambia na agĩcibangutha akĩina karwĩmbo ngui cioka ciamũkuhĩrĩria no gũkoma ciakomire ciaigua mũnukĩ igĩkoma harĩa arĩ akĩambĩrĩria gũcithathaia na gũcibangutha ũguo nĩkĩ rũcinĩ magĩũkĩra magĩkora mũndũ waikĩtio nĩgetha athire itinamũnina no ciagarũrũka ciatuĩka mũrata wake mũthamaki agĩathana arutwo arehwo mbere ya mũthamaki akĩũrio nĩkĩ ũrekire ngui cia itina kũrĩa akĩmwĩra mũthamaki mwathi wakwa ngũrutĩire wĩra ihinda rĩa mĩaka 19 kũrĩa guothe ndanathiĩ ngahonokia muoyo waku kũrĩa ndanathiĩ ngagwathĩkĩra kũrĩa ndanathiĩ ngaruta wĩra na kĩo ngathiĩ ngaruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ihinda rĩa mĩaka 19 ndahĩtia mũthenya ũmwe mwathi wakwa ariganĩrwo nĩ mawega ndaneka ũthamaki-inĩ wake anjikĩria ngui ndĩrarutire wĩra o thikũ 3 thĩinĩ ndĩrarutĩire ngui icio wĩra thikũ 3 o wa gũcihe irio gũcithambia gũcihatĩra gwacio gũcithathaia gũcinĩra rwĩmbo no mũthĩ ũyũ nĩ ciaririkana kawega ndĩraciĩkaga ona ciĩhotu ciaga kũndĩa tondũ wa wega ndĩraciĩkaga mũthamaki akĩigua sorry mũno akĩigua ikorwo nyamũ ya thĩ no iririkane mũndũ ũmĩkaga wega akamĩhonokia na niĩ ndĩ mũndũ nĩ ndariganĩrwo wanahonokia nĩ ndariganĩrwo wanahonokia ariũ akwa ciana ciakwa wanacithara tondũ nĩ wahĩtĩria mũthenya ũmwe ndariganĩrwo mĩaka 10 mawega wananjĩka ũguo nĩguo mũndũ ahana noguo nĩguo mũndũ atariĩ kanitha wa Ngai na nĩkĩo ndungata ĩno ĩrarũgamia ihoya ĩkauga mwathani ũngĩkahe irio nyingĩ mũno rĩ hũne rĩ no nginye rita rĩa kũriganĩrwo na nĩkĩo ciana cia Isiraeli nĩ makinyire werũ-inĩ rĩrĩa mauragĩrio irio kuma igũrũ mana makaura nĩ maheirwo mawatho marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra makĩrwo ndamwatho ũũ na mũthikĩrĩrie na mũigue gũkũ gwakwa nĩ muragĩrio rũcinĩ nĩ mũrĩũkĩraga mũgatahia no gũtikanae kuona mũndũ ũgatahia irio kana ũkarogota irio cikirĩte bamĩrĩ yake o mũndũ arĩ suppose gũtahia iria ciaiganaga bamĩrĩ yake no ngĩatahirie nyingĩ no ingĩathũkire iria mwatigie cia rũciũ no ingĩathũkire tondũ Ngai wa rũciũ arĩho mwathani arogocwo nĩ amenyaga aya meigĩra tomorrow they will not depend on me aya ndamahe cia gũikara nginya rũciũ aya matikanongoria rũciũ ũguo reke ndĩmahe cia ũmũthĩ nĩgetha rũciũ mokĩra nĩ niĩ magathiĩ kũhoya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rũciũ mokĩra nĩ niĩ magathiĩ gũthathaia nĩ niĩ magathiĩ kwambararia nĩ niĩ magathiĩ gũtũgĩria rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ ndikae kũriganĩrwo nĩwe mũhari wa kenda ingĩthĩna no Ngai ye ũguo arera mwathani ũngĩhe nyingĩ ndĩe hũne no ndiganĩrwo nĩwe ona ingĩthĩna nĩ ngũthiĩ kũiya ũguo ndehithĩria Ngai wakwa ndehithĩrie Ngai wakwa gĩconoko mwathani arotũteithia ũrũgamĩte ihũa rĩtariĩ atĩa mbere ya Ngai
ati ndigakĩhũne mũno ngũkane njũrie atĩrĩ Jehova akĩrĩu. Mũndũ ahũna nĩguo ambagĩrĩria kwaria ũtũrĩka ati akoria Jehova rĩ nĩ weu. Ũkamenya ũcio nĩ kũhũna ahũnie na ahũnirio nĩ Ngai. Ũguo nĩ atũrĩka to nĩ ahũna. Ati oragia rĩ rĩu Jehova ũcio wanyu arĩkũ? Kamenya mũthuri ũcio nĩ kũhũna mũhũnu. Ngai nĩ arĩingĩra gĩterenge-inĩ kĩa Ngai kũhinywo. Nĩ hinya rĩa Ngai rĩtigĩre. Tondũ anahinywo nĩ Ngai atigagĩrĩra nĩ waingĩra harĩa we arenda. Atigagĩrĩra nĩ watuĩka kĩrĩa we arenda. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ mũndũ ũyũ ahũna oragia atĩrĩrĩ Jehova akĩrĩ weu akĩrĩu. Ndaratambũra nginya Jehova akĩhũna. Ameshiba hana shughuli na hizo story. Akoria ũguo kana giare giage nginagia ngithie ngakĩie menererie rĩtwa rĩa Ngai wakwa. Atĩ nyingĩ waga niĩ gũthiĩ kũiya nĩgetha menererie rĩtwa rĩa Ngai. Ũguo tũrarutwo rĩrĩ kũiganĩra position-inĩ ĩrĩa Ngai egũkũhe. At times it may not be comfortable to you. No ikorwo hatarĩ handũ ũrenda. No ikorwo hatarĩ handũ ũrahakenerera. No akorwo hatarĩ handũ ũngĩenda hihi rĩngĩ gwĩtanio naho. Mwathani arogocwo. No akorwo hatarĩ handũ church hihi ũtangĩkorwo nĩ ũrenda kwĩyohithania naho mũno kana gwĩtanio naho mũno. No to nĩho Ngai witũ akũigĩte rĩ. Learn on how to accept and to be comfortable where our God has put you. Iganĩra harĩa Ngai akũigĩte na akwathĩte wĩikare. Wĩiganĩra ndũgatũrĩkĩra Ngai. Wĩiganĩra ndũgacambia Ngai. Tarora mũndũ mũkoroku nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mũndũ eto mũkoroku? Nĩ kwaga kũiganĩra. Arenda harĩa na arenda kĩrĩa etĩkĩtie gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ambatarĩtio nĩ Ngai kũngĩra. Gũtirĩ ũngĩ. Mwathani arotũteithia. Aretĩkia gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩirwo kwambatĩrio igũrũ angĩre. Akorwo nĩ ta Pastor Monica auga gũkũ gũtirĩ ũngĩ ũbatiĩ kwambatĩra kũngĩra. Ũkamenya ũcio nĩ mũndũ waingĩrwo nĩ roho ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. O ndagĩka ĩmwe tu tũikĩrie DJ na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ egwĩka maũndũ ma ũtũgi nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Just for a minute tu. A minute. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana moikare Ikorai matu kana moike Gutire watho mweru gite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
nĩaiguire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Jeni wa Shira Peter Ketau rathimo inyuothe nĩ Ngai amwende na mwĩke maũndũ mega na kũrĩ andũ angĩ tũriganagĩrwo mũno makoragwo kũrĩa mwena-inĩ wa Facebook na no njũĩ Ngai nĩwe gũteithia no tũkũmaririkana oro hanini twacemania nao na no njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtweka nĩ ndakinya kuo mũndũ wetirwo Peterson wa Irimo rathimo mũno nĩ Ngai Margaret Ng'ang'i ũranjĩra praise God Pastor Dan and Theophilus online thank you so much thank you so much Ngai wa mwaro mũrathima thank you ndĩrona nĩ twahũndũka na nĩ twacokereria o rĩngĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima no gũtuĩka maũndũ mega no gũtuĩka maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũigua tha thank you so much ndona nĩ twahũndũka asante sana kũrĩa kwa mũndũ wetirwo Facebook nĩ ndĩrona mũndũ mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Margaret Ng'ang'i nĩ ndĩrona Peterson wa Irimo Ngai wa mwaro mũrathima Ngai wa mwaro mwenda na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũgagĩtĩa rĩtwa rĩa Ngai tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũkanenehia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ na tũgatũgĩria rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩo nĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kwambarario nĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kũnenehio na gũtũgĩrio maũndũ-inĩ na ikĩro-inĩ ciothe ũguo kaba gũtua matua mega na matua marũmu ma kwĩhoka na ma gweterera Ngai Tenda Kea nĩ ndĩrakuona Ngai wa mwaro kũrathima mũndũ ũngĩ wetirwo Peter Getau rathimo mũno nĩ Ngai na arĩa angĩ silent listeners marĩ YouTube-inĩ ya Theophilus Church Theophilus TV me hau ũguo Rechochege nĩ ndakuona Ngai wa mwaro mũrathima mũkirĩte na hau thutha wa hema na all the silent listeners may the Lord bless you Nerimaina nĩ ndĩrakuona may the Lord bless you and do you good Ngai wa mwaro mũrathima na romwĩka maũndũ mega ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku thengio Shiko wa Ifara nĩ ndakuona nĩ ndongerera thauti asante iko vipi kwa sasa thank you so much nĩ producer wakwa nĩ ngũrire no ndĩheo ũngĩ ihinda rĩtarĩ kũraya na nĩ ndakĩmuona anjĩra thauti yakwa ngũgĩciria ĩ sawa thank you tanielezea sasa hapo iko vipi na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hayo na ninainua jina la Mungu wetu kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ni Mungu mkuu zaidi ya hayo yote jina la Bwana litukuzwe njetereria feedback na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi nĩ thauti ya TV-inĩ thank you so much nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũtigagĩthiĩ
ningĩ tũgacoka tũgataũkĩrwo thutha mũtheri wau nĩ tũtigire andũ angĩ thutha twendaga tũgathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe and we thank God for it. Thank you Shiko, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩ producer wakwa thaa ici ndagĩka-inĩ ĩno. Verse number 10, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩ, na twĩ thĩinĩ wa Proverbs chapter number 30. We started from verse number 1 and now we are in verse number 30. Na gakũririkania 2 days to go tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa vijana itũra kana kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, our mother church, itũra rĩa Naikuru. Thengio Ngai tondũ nĩwe gũkĩrehe mother church Naikuru. Itũra rĩa Njatha-inĩ, our mother church. Na Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ ĩkũndũ gwĩtagwo kana itũra rĩtagwo Ngomongo, nĩ rũgongo rwa Gĩthũrai 44. Ũgereire 44 rahĩtũka Zimmerman, ndũrakinya 44 he handũ hetagwo rũĩ-inĩ, ũgacukĩra hau he motorbike cia hau ũkoya, marĩhagia 100 shillings, ũgakinya o kanitha-inĩ wa Theophilus nĩmegũgũkinyia. Na still ũgereire barabara ĩngĩ ĩtagwo ya kuma Marũrũi, ũroka ũgacukĩra handũ hetagwo Ngomongo, wacukĩra hau ũkoya motorbike hau ũguo barabara-inĩ, acio no megũkũrĩhia 50 bob. Waikoroka wĩ Zimmerman arĩa megũkũrĩhia 100, no woka haha megũkũrĩhia ciringi 50 ũgakinyia kanitha-inĩ. Ũke from Monday thaa 2 nĩguo twerirwo nĩ Archbishop tũkorwo twambĩrĩirie gĩthomo gitũ nĩguo tũgakorwo tũgĩka maũndũ maitũ 1 2 3 from thaa 2, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega. You are so much welcome. It is this Monday ĩno ya oke nĩyo tũkambĩrĩria gĩthomo gitũ kanitha-inĩ witũ ũcio. Kĩrĩa ũrabatara gũkua, it's only your Bible, ũkue your notebook, ũkue your belongings, that is nguo ciaku, indo ciaku cia kwĩthamba, cia gwĩka atĩa, thabuni, tũciripa twaku, tũmaũndũ ta tũu. No maĩ mekuo, kĩraĩ gĩkuo, gwa gũkoma gwĩkuo, na mrĩngĩti ĩrĩ okuo kanitha-inĩ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũkũrathima na nĩwe gũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩire. Nĩ njũĩ right after this no tũkwamũkĩra more details na makĩria kuma kũrĩ Theophilus TV, na no tũkũheo promo icio na no tũgũciĩrorera. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ihinda rĩa thikũ ta tũroka Monday na tũkainũka on Friday. From Monday to Friday nĩguo gĩthomo gĩgakorwo gĩgĩthira. Ũguo kũinũka gĩthomo gĩgathira Friday, ũguo kũinũka nĩ Saturday rũcinĩ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega maũndũ-inĩ mothe. Twĩna atungatĩri, twĩna ndungata cia Ngai tũtongoretio nĩ our Archbishop, nĩ njũĩ nĩ agakorwo arĩ kuo, na nĩ njũĩ Ngai no akamũhe ihinda rĩũka kwarĩria vijana. Na no tũrĩ na our mom Bishop RK, nĩ njũĩ no agakorwo arĩ kuo, na nĩ njũĩ no agakĩarĩria vijana itũ. Na no tũkĩrĩ na ndungata cia Ngai cia Theophilus, ona arata itũ arĩa tũ-inviteirwo nĩ our Bishop na our Archbishop, no magoka na marĩrie vijana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega. Tũretĩkie nĩ makauma mathomithĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mathomete kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ vijana kuma class 8 gũthiĩ na igũrũ, nginya ũcio ũrenda kũhikania, na ũcio ũrorete kũhika, ũka nĩ tũgakorwo twĩna irathi itiganĩte na irathi cia mwanya, na nĩ tũgakorwo tũkĩrĩ na arimũ aingĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega, na nĩ magakorwo marĩ moko-inĩ mega tondũ kũrĩ ona atungatĩri nĩ njũĩ megũkorwo magĩikara kũu kuma Monday, megũkorwo marĩ kũu kuma Monday. Ũguo ti ciana iratigwo ciĩ nyika, aca, kwĩna atungatĩri megũkorwo kũu kuma Monday makauma kũu o Saturday rũcinĩ. Na nĩ njũĩ nĩ makarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ makarorwo na njĩra ĩrĩa
ĩbatiĩ, ũguo matiratigwo marĩ aika. Kũrĩ na youth matron na kina Pastor Regina nĩ magakorwo marĩ kuo makĩrora ciana icio, na niĩ ndĩ okuo na atungatĩri arĩa angĩ tũkĩrora ciana icio na tũgĩteithania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũguo me moko-inĩ mega. Namba 10 thĩinĩ wa Proverbs chapter number 30 verse number 10, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ndũkanacambie ndungata harĩ mũmĩathi. Mathani arotũteithia. Ndũkanacambie ndungata harĩ mũmĩathi, ndĩgagĩkũgeke. Nĩndĩrakuona Grace Roman, Pastor Grace Roman, rathimwo mũno nĩ Ngai. Ndĩgagĩkũgeke nawe ũgĩkorwo wĩ mũgeru ngero. Mathani arotũteithia atĩ nĩ ũhoro wa gũkorwo wĩ very keen harĩ maũndũ-inĩ marĩa ũramekana. Ndĩrandĩkĩrwo nĩ cikũha, reke ndĩmĩthome na nĩ Ngai nĩwe gũkũrathima. Verse number 10, atĩ ndũkanacambie ndungata harĩ mũmĩathi, ndĩgagĩkũgeke nawe ũgĩkorwo wĩ mũgeru ngero. Do not malign a servant to his master, lest he curse you and you be found guilty. Mathani arotũteithia atĩ ndũkanamenererie ndungata harĩ mũnene wayo. Wahota kũgwatwo nĩ kĩrumi wone thĩna. Mathani arotũteithia kũmenereria. Andũ arĩa mathiaga kũmenereria JNN, andũ arĩa mathiaga gũthũkia, andũ arĩa mathiaga kũharagania, andũ arĩa mendaga ũndũ ũcio ũkinye mũthia nĩgetha wage njĩra ĩngĩ ũngĩgereka, nĩgetha wage kũndũ kũngĩ ũngĩteithĩkĩra, nĩgetha wage kũndũ kũngĩ ũngĩgera nĩgetha umanĩre. Mathani arotũteithia atĩ o andũ arĩa mendaga gũtigĩrĩra nĩ mathũkia, nĩ maharagania, nĩ matambura ũndũ ũcio, nĩ manina ũndũ ũcio. Mathani arotũteithia atĩ ndũkanamenererie, tiga gũtuĩka mũndũ wa kũmenereria. Na njĩra ĩngĩ, nĩ kũrĩ andũ muoroto wao mendaga tu o atigire nĩ athũkia ngwatanĩro. Handũ aingĩra hauma ngwatanĩro ya wini na andũ arĩa mauma na ngwatanĩro njega, mũndũ ũcio okaga agaikara thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, akambĩrĩria gũthombotha, agathũkio meciria, agathũkio ũrĩa, agathũkio ũcio ũngĩ, agathũkio ũcio ũngĩ, agatigĩra nĩ athũkia meciria ma andũ acio othe. Muoroto na gĩkeno gĩake gĩkinyanagĩra rĩrĩa arĩ ona hatirĩ mũndũ ũraikara na thayũ. Ũguo ndatigĩrĩre nĩ athũkia, endaga atigĩrĩre nĩ aharagania, endaga atigĩrĩre nĩ ũnũha ũndũ ũcio in one way or another. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha. Na nĩkĩo twĩrwo nĩ ũgwati gũtuĩka mũndũ wa kũmenereria ndungata harĩ mũnene wayo. Na nĩ ũrigagwo mũno, what will a man gain? Egũfaidika na kĩ? Nĩ ndathũkĩrĩria nginya wabutwo wĩra, gũteithĩka na kĩ? Ndikũnengerwo mbeca ciaku, ndigũikara gĩtĩ kĩrĩa ũgũikarĩire, ndikarĩra o kĩmwe gĩakwa, no nĩ ndatigĩrĩra nĩ wainũka. Andũ acio nĩkĩo marerwo atĩrĩrĩ, arĩa mamenagĩrĩria ndungata harĩ mũnene wayo mahota kũgwatwo nĩ kĩrumi kana mone thĩna. Nĩ kũrĩ na kĩrumi kĩmagwataga na makagerera ruo rwa mũthemba mũna, makagerera maithori ma mũthemba mũna. Jina la Bwana litukuzwe. Kanitha, ndũreke Ngai atũteithie tũtikae gũtuĩka andũ harĩa twathiĩ handũ ha kũrehe thayũ, handũ ha kũrehe reconciliation, ithuĩ tũthiaga kũrehe nyamũkano, ithuĩ tũthiaga gũthũkia, ithuĩ tũthiaga kũharagania, ithuĩ tũthiaga gwĩka maũndũ matiganĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ithuĩ tũthiaga tũgatigĩrĩra nĩ twathũkia, nĩ twaharagania, nĩ twanina. Ngai witũ arotũteithia kanitha atĩ gwĩ coro wa andũ. Mwari wa 11 verse number 11, gwĩ coro wa andũ magekaga aithe
ona matangĩrathima a nyina. Kũrĩ andũ marumaga maithe mao ona mataheaga manyina gĩtĩo. In which generation are you in? Within your generation ihana atĩa? Generation ĩtigĩrĩte Ngai kana generation ĩtarĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai thĩinĩ wayo? Ati there is a generation that curse their father and doth not bless their mothers. We generation inĩ ĩrĩkũ? Uyu ũndũ-inĩ ũtariĩ atĩa kana ũhana atĩa? Uyu ũndũ-inĩ ũhana na ũraikara na njĩra ĩhana atĩa? Mathani arotũteithia kanitha wa Ngai na atũhotithie. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ, kũrĩ andũ marumaga maithe mao, gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩa maracinũrana, gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩa maracambania, gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩa mareka maũndũ matiganĩte. Ngai angĩrotũteithia na tũiguĩre tha, nĩgetha tũhote kũrũgama handũ harĩa hagĩrĩire. Ndakorwo ndakũria kĩũria, in which category are you in? Ya generation nĩ arĩa mekaga wega kana nĩ arĩa marumaga? Kũrĩ mũndũ ũmũthĩ ũyũ kwa mũhiano arĩ Cikũ, ekuma ethiĩre, ona athiĩ acemania na mũndũ wa rika rĩa ithe, gũtirĩ gĩtĩo amũheaga, ndangĩmũhe gĩtĩo. Agathiĩ wĩra wake, gũtirĩ ũndũ kiugo atangĩaria ne mbere ya aciari. Etikĩtie mũciari no nyina, etikĩtie mũciari no ithe. Na nĩkĩo twĩ generation-inĩ ĩrumaga maithe, ĩcinũraga maithe, ndĩtĩaga manyina, nĩ gũikĩria nyina gĩtĩ guoko na ndone ta harĩ ũndũ eka, tondũ etĩkĩtie mũndũ abatiĩ gũtĩa no mami wao mũmũciari. Ndũĩ cũcũ ũrĩa arakorera harĩa nĩ rika rĩa cũwe, nĩ batiĩ kũmũtĩa. Mũthuri ũrĩa ndĩrona nĩ rika rĩa baba, nĩ batiĩ nĩ kũmũtĩa. Ũmũthĩ ũyũ nĩ my dress, my choice. Gũtirĩ gĩko atangĩka, nĩ gũthiĩ gũtharia na mũndũ rika rĩa ithe, tondũ tu wa mbeca akaruma. Kũu nĩkuo kũruma maithe. Mwanake nĩ gũthiĩ gũtharia na rika rĩa nyina, tondũ tu nĩ ararĩhwo, gathiĩ gwetha sugar mami, akagĩra nyina gĩtĩo. Tũrĩra wakĩguũria nguo ya mũndũ rika rĩa nyũkwa-rĩ, kĩu ti kwagĩra mũndũ gĩtĩo, ti kwagĩra mamu wanyu gĩtĩo. Mataheaga manyina mao gĩtĩo. It's very painful, church. Kũrĩ generation ĩtarĩ na gĩtĩo. Ũmenye already generation ĩyo nĩ nume na gũtirĩ kĩndũ kĩega mangĩona. Ũmũthĩ ũngĩkania kana kareka ũndũ, gathiĩ kaugĩrĩirie na hĩndĩ ĩyo nĩ guka wagakania, gathiĩ kaugĩrĩirie, nyina aroka akĩenda kũruma, arenda kũruma guka ũcio. Mathani arotũteithia kanitha na tũiguire tha na tũririkane, tũtigatarĩrwo thĩinĩ wa generation ya gĩthemba gĩkĩ ĩrĩa ĩraruma na gũcinũra, ĩrĩa ĩtarĩ gĩtĩo. Kĩoke Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ona matangĩrathima a nyina, verse number 12, atĩ gwĩ coro nĩ mũgambo wa andũ kana generation. Gwĩ coro
wa andũ meyonaga ta marĩ atheru na gũthambio matithambĩtio gĩko. Nĩ rũruka rũngĩ rwa andũ, nĩ generation ĩngĩ ya andũ meyonaga ta marĩ atheru no gũthambio matithambĩtio gĩko. Verse number 12. Kũrĩ andũ meyonaga ta marĩ atheru arikaga they are very pure makĩona. Mathani arotũteithia makĩona they are very pure in their own eye. Kuo niĩ ndĩ sawa, akĩona nĩ mwega no tiguo hana, tiguo atariĩ. Mathani arotũteithia. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtiganĩte, nĩ ũndũ wĩ kũraya no ũhoro ũcio araria ũhoro waguo, nĩ ũndũ ũraihĩrĩirie no ũndũ ũrĩa arawĩka, nĩ ũndũ ũraihĩrĩirie no ũndũ ũrĩa arorete kũwĩka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kanitha wa Ngai, kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, and yet is not washed from their filthiness. Matitheretio, tiatherie atĩa, matitheretio kuma kĩndũ kĩretwo filthiness, tiatherie, tiathondeke, tieke atĩa kana atĩa, but they are just there. Marĩ o hau tu maikarĩte, marĩ o hau tu macũthĩrĩirie, marĩ o hau tu makĩĩra, makĩina, makiuga, harĩ ũndũ mareka. This is a generation that is already cast. Ni generation ĩrĩa nĩ nume, tondũ matiĩrĩkaga atĩ no matherio, matiendaga kũigua atĩ no macokanĩrĩrio, no macokio harĩa hamagĩrĩire, no mahandwo harĩa hamagĩrĩire. Kũrĩ andũ meyonaga marĩ ega. Verse number 13. Kũrĩ andũ meyonaga marĩ ega. Yona ndagĩka ciakwa nĩ gũthira irathira na kũrĩ andũ meyonaga marĩ ega, yeni magagĩciragia o no. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa gatatũ. Atĩ gĩkundi kĩa mbere nĩ kĩa andũ marumaga maithe na matitĩaga manyina. Gĩkundi gĩa kerĩ nĩ kĩa andũ meyonaga nĩ atheru o ene na maitho mao. Whereas ti atheru ona atĩa, nĩ andũ maihũire gĩko. Gĩkundi gĩa gatatũ, mweri wa 13, atĩ gwĩ coroi andũ acio maitho mao matikĩrĩ mangũrũ, imone ciao nacio nĩ momoragĩra. Mathani arogocwo. Atĩ kũrĩ andũ meyonaga marĩ ega, yeni magagĩciria no gũtirĩ mũndũ ũngĩ. They believe they are the best. They believe no mangĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. They believe no mangĩrũgama handũ harĩa hagĩrĩire, no mareka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, no maraina rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio nderĩkaga. Atĩ kũrĩ andũ meyonaga gĩkundi-inĩ gĩa gatatũ, meyonaga marĩ ega na ĩgekĩrĩra ũndũ ũcio hinya, ĩkauga yeni magagĩciria no gũtirĩ mũndũ ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ mangĩkua na ũritũ,
gutire mundu ungi mangeiyukia, gutire mundu ungi mateaga, metikitie they are the best. Ni ugwati kanitha. Tigaga kamurango kariri, mundu taruo no ngithie kumwira uyu wa kuri andu meonaga mari ega, ono ngithie kumwira etikitie gutiri ungi ungiruta undu ucio tiga we, etikitie he is the best, na muthenya wa kugwa kagwa rimwe na ndakoerereka. Mathani arotuteithia. Teke tuingire verse number 14. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ mweri wa 14, kũrĩ andũ nĩguo kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra mahinyagĩrĩria thĩni na arĩa angĩ mũno, na ũguo nĩguo meonagĩra gĩa kũrĩa. There is a generation whose teeth are as sword, and their jaw teeth as if to devour the poor from off the earth, and needy from among them. Wira wao na muoroto wao, gikundi gĩkĩ gĩa kana, ati na gwĩcoro arĩa magego mao mahana ta hiũ cia njora. Magego, their teeth, mahana ta hiũ cia njora. Magego mao mahana ta hiũ cia njora. Ngambusho ciao igakĩhana ta mengere. Ngambusho ciao ici nyitĩte magego igakĩhana ta hengere. Mathani arotuteithia kanitha nigetha tumenye na tutaũkwo harĩa hothe ũrĩ. Nyuri no ndũrĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩwĩka. Nyuri na mũrango ũrĩa ũbatiĩ kũhingũra, na nĩ ũrĩ na ũrĩa ũbatiĩ kwaga kũhingũra wothe. Ũgatigĩra kamũrango karĩrĩ ga gũbundithio ga kwĩrĩkaga. Tuĩke mũndũ wa kwĩrĩka. Kũrĩ ũkari ũngĩ kana ũrũme ũngĩ ũtateithagia. Nĩ ngũheaga karũgano ngakwĩra atĩrĩrĩ, ke ngũheage cia gwitũ ciakwa nyina Nderi. Na ciko tondũ ndĩramenya ciko wa ibara ndamenya nowe wĩ kũu. Ũguo ndatigua wĩrĩte Kuria kana Jimmy. Atĩ ngwaragia ũhoro wa ũrũme ũngĩ ũtateithagia mũndũ na principle ingĩ itateithagia mũndũ. Well, it's good to have some principle. No mũndũ aroraga. Tondũ kũrĩ kũngĩ ũrĩthiĩ wĩkĩre ma principle maku maceria matarateithia na maceria matarĩ na kũrĩa marĩ. Atĩ ndaugire no nginya ngĩragwo bara nĩ mwana hĩndĩ ĩyo ũrauga ũguo ũrera mwana nĩ ndĩroka kwĩra atĩ nĩ sheria cia gwakwa. Ndaugire ngagĩragwo barabara hĩndĩ ĩyo no ndĩrera nĩ Brace na Kuria. Kinisikia tu hivi mnanikujia na to nĩ sheria rĩ, ona gũkiura ciana icio no iriuma, kwĩna nduma ciana icio no iriuma. Atĩ ndaugire gũkũ ndakinya andũ othe ngamakora gĩtĩ-inĩ maikarĩte, ndoka thaa thita andũ othe mokĩrio maikare thĩ. Sheria icio wona gĩbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ kũrorwo. Ciana icio no iraroka gũthiĩ cukuru rĩ, wa maiga thĩ, wa mokĩrithia meke atĩ. Nĩ mũndũ ũtarĩ na ũmũndũ thĩiniĩ wake. Mathani arotuteithia. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, nyina Nderi nĩ akoragwo very open na akorwo very social na ithuĩ especially. Nĩ mũikaraga ũguo mũgatheka itũra rĩgima, mũgũtheka mũkaiga kũu nĩkuo nyina wa Nderi. Kwarĩ ngumo tu ya gĩkeno gũtinda kũu magĩtheka. Ona marĩa mũkang'o, arĩa moĩ mũkang'o, no ngumo ya gĩtheko yarĩ kũndũ kũu. Mathani arotuteithia. Na tũgĩkorwo tũkĩaria ũguo rĩ, nĩ twathiaga tondũ mwana nĩ ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mwana oĩ ũtamoĩ.
nũngĩkorwo wĩna ũrũme nĩ ũrĩa akũmenya na nĩ ũrĩa agũtaũkwo maũndũ macio. Nuona kanitha-inĩ andũ aya me kanua kaingĩ na andũ aya mamenyaga maũndũ mothe, ndũbatiĩ kũmatua thũ yaku. Mũndũ ũcio ũbatiĩ kũmũkuhĩrĩria tondũ nĩ ũrĩmenya kĩrĩa kĩrathugundwo through mũndũ ũrĩkũ. Ũgathiĩ ũkarũgama na nĩ wamenya mũhunjia marabanga ona nona, ũkamenya karũgama ithenya-inĩ rĩa kũhoya. Mwathani arotũteithia no karũgama ithenya-inĩ rĩa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgĩkĩaria oro ũguo tũrĩ hau ũguo sitting ndio nĩ mbembe tũrahĩhio tukũ, tũikaraga thĩ nginya thaa thita no story twathĩaga, tũkĩambĩrĩria kũenjoy mũkũrũ. Kamwĩra nĩ ũrareherwo mũndũ ng'ania, nĩ ng'ania ũrakũrehera. Ndio nĩ one of my brothers, nĩ ũrareherwo mũndũ nĩ ng'ania, tũkĩmũenjoy nake rĩu akĩingĩra debate-inĩ gatheka no ndacokire kũmenya thutha mũtheri gwakĩa athire akĩruta my brother guoko akĩmũtwara kando. Ndeto icio ndĩraiguaga rĩ nĩ ciama. Akĩmwĩra nĩguo mami, akĩmwĩra kai hau ũkĩmenye ũcio wahikia hau atirĩ njĩra, hau atirĩ gũteithĩka ũrateithĩka, hau nĩ kũrorora. Ũguo aikĩmũtara ũrĩa amũtarire, na that was the end ya my brother na mũirĩtu ũcio athiako ona atigĩtie hanini mũno amũhikie, ĩgĩkorwo nĩ mũico wake. No mũthĩ ũyũ ndangĩaga gũkorwo athiangĩte we acerangĩte. Mwathani arotũteithia. Ũguo kũrĩ tũceria tũngĩ na kũrĩ tũwatho tũngĩ mũndũ ekagĩrĩra, ũgakora maũndũ nĩ mathũkire na ndũramenya magetho, maũndũ nĩ maharaganire na ndũramenya. Tareke ndĩkie verse number 14 ĩno, atĩ kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria thĩni na arĩa angĩ mũno, na ũguo nĩguo meyonagĩra gĩa kũrĩa. There is a generation wĩra wao nĩ kũhinyanĩrĩria, wĩra wao nĩ gũtunyana. Version ingĩ ndĩna ĩranjĩra atĩrĩ, gwĩcoro wa arĩa magego mao mahana ta hiũ cia njora. Me magego mahana ta hiũ cia njora, kĩgũthe manyita nĩ gũtambura, nĩ kũnina, nĩ gũthũkia, nĩ kũharagania, na ngambuco ciao igakĩhana ta mengere. Igakĩhana ta mengere, hiũ cia njora, ngambuco ciao ikahana ta hiũ cia njora. Kĩrĩa manyitwo nĩ gũtinia, cia kũrambia arĩa athĩni mahuke gũkũ thĩ. Atĩ wĩra wao na muoroto wao nĩ kũhukithia andũ arĩa athĩni marĩ thĩinĩ wa bũrũri. Andũ arĩa agi magĩthire kĩrĩndĩ-inĩ na arĩa agi magĩthire kĩrĩndĩ-inĩ marenda matigwo no mararia no marauga. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria makaugaga hĩndĩ ĩrĩa mekũrathima ciana cia Isiraeli nĩ wacio ici, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa kerĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa gatatũ, ndakũrathima ndakwĩra Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngaigua amwe aromũrathima, ngaigua amwe ũyũ aromwenda, ngaigua amwe aromwĩka maũndũ mega. Getwo Pastor Dan Karanja wa Theophilus Church itũra rĩa Naikuru, karibu sana mũthenya wa rũciũ. Nĩ ndakũ-invite, tũkoragwo harĩa Nakuru Blanket right opposite niho kanitha witũ ũrĩ, kũrĩa ndĩhokeirwo nĩ Ngai na ngagĩtũmwo nĩ my Archbishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangarĩ na ngagĩtĩa Ngai, Bishop Rachel Wangarĩ na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai na nganenehia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ. Rathimoi mũno nĩ Ngai, amwende na mwĩke maũndũ mega. We wĩ hau no wende kũhonoka, cokera tu ciugo ici, uga Mwathani witũ Jesu Kristo, ndĩ mwĩhia, ndaubũra mehia na mawĩka makwa,
theria na nĩ ngũthera nyamũra kĩgongona kĩama. Ndatua itua rĩega na itua rĩrũmu rĩa kwĩnyitithania na kwĩyohithania nawe. Ndarega shaitani, ndagwĩtĩkĩra we Jesu Kristo. Futa rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahona gũcokia ngatho. Ngai ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa ngoro ĩno yahonoka, ĩno yatua matua mega na matua marũmu ma gũkũrũmĩrĩra, ma kuohithanio ona ma kũnyitithanio nawe. Mũrĩithie njĩra-inĩ ciaku, mũtongorie njĩra-inĩ ciaku. Mũmenyerera nĩ tondũ wĩ Ngai mũmenyereri, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega ona maũndũ ma magegania. Ndaria wega waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku ona ũkaru waku nĩguo ndawaria. Tũtongorie, twerekeze no tũrĩithie. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩu watũhe rĩa mathaa merĩ kwaria kiugo gĩaku thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ. Ndatheria na kwamũra mũtũra muona mwene hinya. Sadaka yothe gũtũmwo thĩinĩ wa namba cia our bishop na our bishop RK. Ndacithĩria na paybill number-inĩ ya Theophilus TV. Ndacithĩria na gũciamũra na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndahoa na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. May the Lord bless you. Helen Mwaura nĩ ndakuna, Grace Roman rathimwo mũno, Jamira rathimwo mũno nĩ Ngai inyuothe. Ngai wa mwaro mwĩka maũndũ mega na romwĩka maũndũ ma ũtugi. We wĩ hau na wĩna kijana mũciĩ, ndũkamũige mũciĩ wa class 8 gũthiĩ na igũrũ, ndũkamũige mũciĩ rĩngĩ. Mũrehe nĩgetha agagĩkorwo arĩho gĩthomo-inĩ kĩrĩa kĩrambĩrĩria next week kuma mũthenya wa Monday tũthiĩ Tuesday, Wednesday up to Friday. Tũkainũka, makahũndũka ona Saturday rũcinĩ nĩguo makainũka. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mwagĩrĩru. Margaret Ing'ang'i nĩ ndakuona, makana Elizabeth Njoki rathimwo mũno nĩ Ngai mwĩ kũrĩa Facebook na angĩ aingĩ mũgitĩrwo mũno nĩ Ngai. Rehe mwanake ũcio wa class 8 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. And let me put this very clearly, nĩ tondũ nĩ Ngai witũ na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũtheru. All the borders, as long as you are a border, ndũgetĩkĩrio kuma nja ũkĩhũndũkaga. Once watonya rũcinĩ gate-inĩ ũguo nĩ aikara, hena mũndũ ramĩrora, gũtirĩ movement ĩgakorwo ĩho, nĩ aumire nja wa gate nĩ ekire, gũtirĩ ũguo. Watwĩhokera ciana icio cigakorwo ciĩ kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Nawe no wende kũnyitĩrĩra ũtungata ũcio wa ciana icio thikũ icio 5, ti thikũ cia itherũ, aca nĩ thikũ nyingĩ mũno gũkorwo mwĩna ciana ikĩrĩa na ikĩnyua. Ũguo harĩ ona nditi nene mũno, mũno. Ndekagĩrwo mathabu ngerwo na thengio ciko. Nĩ ndona producer wakwa nĩ anyandĩkĩra namba hau ũguo ya my Archbishop ũngĩhũthĩra kũruta ũteithio ũrĩa ũngĩte kũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria kĩndũ gĩtagwo ũtungata ũcio wa kuma Monday. Ũngĩenda kũnyitĩrĩra no ũhũthĩre namba ya Archbishop John Gĩthire nĩ 0722470554 kana 0720443464, na no ũhũthĩre namba ya RK Bishop RK nĩ 0721237982, na no ũhũthĩre still paybill number nĩ 41981. Namba icio wacihũthĩra wewe TV-inĩ nĩ njũĩ cirau screen-inĩ, we Facebook-inĩ ndona nĩ twandĩkĩrwo, YouTube-inĩ ndona nĩ twandĩkĩrwo. Wahũthĩra namba icio nĩ njũĩ nĩ namba ũteithio waku nĩ ũgũkinya. No gũtũma tu ũgũtũma no kamwĩra icio nĩ ngiri ciakwa. O mũthenya ndĩrekagĩrwo mathabu nĩguo ngũkwĩraga, ndĩrekagĩrwo mathabu ngerwo o mũthenya ciana icio timu ĩrĩa tũra expect gũkorwo ĩkĩingĩra kũndũ kũu nĩ marĩrĩaga almost kuma ngiri 30, almost 30,000 per day. Ciana icio kuma rũcinĩ nginya hwainĩ kĩrĩa marĩkoragwo marĩte. No Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũtugi
na Ngai witũ no mwagĩrĩru. Ũguo ũngĩigua nĩ ngũrũgama na mũthenya ũmwe ikĩria ndungata icio cia Ngai, ũkorwo ũrĩ ũteithio na ũkorwo wĩ kĩrathimo, na gũtirĩ namba ingĩ tũrahũthĩra cia gũikia ũteithio wa next week. Gũtirĩ namba ingĩ tũrahũthĩra apart from icio cia our Archbishop na ya Bishop RK, no cio tũrahũthĩra o icio cierĩ. Wamaikĩria no ũtũme message icio nĩ cia gũnyitĩrĩra vijana, nĩ ũguo ci moko-inĩ mega na nĩ nginyu na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Na we ũngĩhota kũrĩhĩra mwana ũmwe, kũnyitĩrĩra mwana ũmwe, no uge no ndũme 1000 yaku ĩmwe, ndũgirĩtio. No ũtũme 500 maku 5, ndũgirĩtio. Ũguo we niĩ ndaigua no hote kũnyitĩrĩra mwana ũmwe na ciringi 1000, no ũrũgame. Nake ũrĩa ũtangĩona rĩ, ndagirĩtio gũka, aca nĩoke tũtungatĩre Ngai, tũmathie Ngai hamwe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na nĩ njũĩ Ngai atũteithia nĩ gĩthomo gĩgakorwo kĩrĩ o live. Ngai atũteithie na twakĩheo rũtha nĩ our Archbishop, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ ũtungata ũnyitanĩirwo na Theophilus Media, ũguo nĩ ũndũ ũgakorwo ũrĩ mwega na ũndũ mũthaka, na ũgakorwo kwĩna maũndũ maingĩ matiganĩte, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thank you so much. May the Lord bless you. May the Lord do you good, and may the Lord akorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Na we ũngĩenda direction ya gũka kũndũ kũu, you can still contact with those number, na nĩ harĩ namba cikonio kũhea Theophilus TV, nĩ harĩ namba ũngĩhũra. Nĩ njũĩ ĩyo ndĩngĩaga kuoywo nĩ mũndũ o wothe, to nĩ namba ya studio. Nĩ njũĩ screen-inĩ, na nĩ njũĩ no ngũkĩandĩkĩrwo haha nĩgetha ndĩkĩmĩthome o rĩu. Nĩ ciko Waibara nĩwe uma producer wakwa, na kĩũria wĩnakĩo no ũrie mũira wa nyandĩkĩirwo namba, no ngũgũcokerio haha. Namba ĩrĩa ũngĩhũra for direction, namba ĩrĩa ũngĩhũra for direction, ũthona wakĩhũra ya wa Bishop nĩwe gũgũtarĩria, wahũrĩra ya wa Bishop RK nĩwe gũgũtarĩria, that is wa mũnyitia. Wahũrĩra wa Bishop wa mũnyitia nĩwe gũgũtarĩria, to rĩngĩ no ũkĩmũhũrĩre makorwo marĩ maũndũ-inĩ matiganĩte. Ndĩna namba ĩrĩa njũĩ ndũngĩmaga nayo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega, na nĩyo njetereire kwandĩkĩrwo haha, nĩyo ndĩrandĩkĩrwo. Nĩ njũĩ no ngũmĩamũkĩra ihinda rĩtarĩ kũraya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi. Namba ya studio, namba ya studio ĩrĩa ũngĩhũra, thank you TV. Namba ĩno nĩ ya studio, ĩno wahũra anytime, ĩno no ĩkuoywo for kĩndũ gĩtagwo clarification ya maũndũ marĩa ũngĩbatara. Wahũra wĩ kũraya wĩ gũkuhĩ, no ĩkuoywo, tondũ nĩ njũĩ gũtiagaga mũndũ studio. Ũguo wahũra no ũkũmĩamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ 07 oya karamu gaku ũmĩandĩke, ndakũhe no tondũ nĩ njũĩ ĩno ti ya gũtũma kĩndũ, ĩno nĩ ya kũria. Gũtũma indo, gũtũma ũteithio waku wa kũnyitĩrĩra, no ũtũme through the number on the screen, icio cia wa Bishop na RK. Na nĩ tondũ wa safety ya ciana citũ tũtiretĩkĩria kũgũrĩrwo indo tũreherwo, nĩ tondũ wa safety ya ciana citũ, tondũ ndũĩ andũ ũrĩa matariĩ na andũ ũrĩa mahana. Na mũndũ ũragwetha rĩ, gũtirĩ kũndũ atangĩkũnyitia, mũndũ ũragwetha gũtirĩ kũndũ atangĩkuona, gũtirĩ kũndũ atangĩgũkorera. Ũguo tũtiretĩkĩra kũgũrĩrwo indo tũreherwo. Tũma mbeca namba-inĩ icio cithiĩ cigũrwo. Nĩ kũrĩ arĩa macainĩrwo wĩra ũcio wa gũthiĩ kũgũra, na mathiĩ matũmwo nĩ atongoria aitũ, mathiĩ meke ũndũ ũcio macoke. Ũguo reke tũrore mwena ũcio. Namba ĩrĩa ndĩrenda gũkũhe ũngĩhũra ũrie kĩũria ũrĩte njĩra, ũngĩenda gũconnect mwana waku nayo nĩ ĩno, nĩgetha atarĩrio njĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ 0720, we wĩ TV-inĩ, we wĩ YouTube-inĩ, mĩandĩke 0720 444 488. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, nĩ 0720 444 488. Nĩ ngũcokera hĩndĩ ĩngĩ,
ni 0720 444 488. Wahora namba ĩyo nĩ kuoyo anytime, nĩ kuoyo kĩũria ũkorwo wĩna kĩo. Nĩ kũrĩ andũ arĩa masainĩirwo namba ĩyo thimũ ĩyo marĩ o nayo no mekuo nĩ megũkũhe direction ya Theophilus TV, nĩ megũkũhe direction o yothe ũngĩmabatara kana kĩũria gĩothe ũkũria. Nĩ njũĩ nĩ megũkũhe anja tondũ marĩ nayo, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Nyita ũndũ ũyũ, ndũgarute maguta gwaku mũciĩ ũtũrehere atĩ ma ndarehe ma ciana cikarĩa. Aca aca, ndũgeke ũguo, ndũgeke ũguo, ndũgeke ũguo. Tũtingĩtĩkĩria ũguo tondũ nĩ indo cirahũthĩrwo nĩ andũ aingĩ na nĩ indo ciratũmĩka na njĩra nene mũno nĩ ciana citũ. O tuonaga mũndũ akĩingĩrwo nĩ ũrĩa mũru agathiĩ agathũkia maĩ ma cukuru itangi rĩgima, no haha ũguo mũrango wothe ũngĩhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire no wega kũũhinga. Na nĩ twatangathĩire ũguo nĩ our Mama RK, tũkiuga tũtiretĩkĩria kũreherwo irio, ũguo ndũgatũrehere irio. No ũngĩkĩhũra namba ĩyo ũrie, rĩu kũrĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, ndĩ na kĩna na kĩna na kĩna, onakorwo nĩ irio cia mũgũnda twĩte nĩ tũgũka gũthiĩ gũcigũra, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Tiga rĩu o kĩrĩa mũndũ ugaga ici nĩ waru, ici nĩ kabici, ũguo icio nĩ sawa. No rĩu indo ici ingĩ wagĩtĩkĩrio, wahũra namba ĩyo wetĩkĩrio, ndikũheana makĩria ya ũguo. Ũguo Ngai wamwe aromũrathima na aromwenda na aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Rathimo mũno nĩ Ngai. Thengio producer wakwa Shiko Waibara, rathimo mũno nĩ Ngai, na cameraman Ibrahim, rathimo mũno nĩ Ngai, na mwende na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ ndagĩka icio wanyongerera 8 cia gũtarĩria ũndũ ũcio. Thank you, thank you, thank you so much. May the Lord bless you and do you good. Amen, amen. Ai ai ni wega
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwamugeithia eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Ni ithwe a yuthi a Theophilus Church Njatha-ini nituramwitira semina ya yuthi iria igakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri uyu wena. Ngai wa muoyo amurathime mugiuka. Muriega eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Hamarito makwa ngetwo Simon Kimani ni honokete Jesu ni mwathani. Ithuĩ twĩta yuthi a Theophilus nĩ tũramwĩtĩra seminar ĩrĩa ĩgakorwo kuo Monday ya tariki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Arĩa yuthi nĩ tũmweteite handũ hothe yuthi ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũmwĩtĩte na mwĩ karibu sana. Ha gũkoma nĩ burĩ na gĩa kũrĩa nĩ burĩ. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩũka gũthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na tũramwarika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa yuthi gũkũ Njatha-inĩ headquarter itũ na twamwarika mũno Theophilus nĩ mũrata wa Ngai. Twamwĩta mũrĩ othe kũrĩa guothe mũrĩ twamwarika thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩ njĩtagwo Maceduta kuma Theophilus ya Thika Church na ndĩta mũyuthi ndĩramu welcome thĩinĩ wa seminar ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April na nĩ tũramu welcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndĩgũkũ ũguo kanitha-inĩ njĩtagwo James Mwangi, tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thĩinĩ wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩkũkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja, we mũyuthi ũratwĩrorera gũkũ ũguo kwa Theophilus. Hamarĩtwo njĩtagwo Nyambu, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ amenyereire. We wĩ hau nja na wĩ mũyuthi, serve the Lord when you are young. Nĩ tũragwĩtĩra seminar ĩno, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV, hamarĩtwa njĩtagwo Karo, ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi, you're welcome to the church. Mũciari, mũrekererie ciana cianyu arĩa me kuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania, you're all welcome na Ngai amũrathime. Tũramweterera mũno mũgoka and God will bless you. Tariki 5 mweri wa gatano we munyite ugeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku o kiugaga na gũgĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. When we did it, Maketu, we gayu ego shidagi na hiyo iria duhu. Iyo yagira mudu wina wathe. Okeyo era mudu wina mahinyo taina mahinya. Okamuithondekera.
nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru. Harĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekaramaka yandere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.